ne hoto goitheranĩria mohoro maitũ ma inoro thaa ithatũ no matingĩithĩrana mũno makĩria tũtareheirwo thaa cia kiumia maũndũ marĩa mothe maregariũraga kiumia gĩkĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndrakĩona njamba ti Martin mũnene eharĩirie wega nĩ ũndũ wa thaa cia kiumia gĩkĩ kuma Adani gũthiĩ ũguo nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ macio mothe. Martin angĩkorwo nĩ eharĩirie niĩ ndacomoka ngũtigĩre mwaro. Na tugithie na mbere umuthe ni muthenya wa gatano na no nginya tukorwo na thaa cia kiumia turore maundu maria makoretwo makihanika thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na otoguo mundu gwitwo Gĩchimũ Joseph akorwo agitariria umuthe ni muthenya wa mwanya tondu miaka ĩrĩ mithiru thirikari iria ĩkuoya President William Ruto niguo yakorirwo ĩkĩingira wĩra-inĩ na nĩkoretwo ĩkĩruta maundu mamwe mega na andu makauga maingĩ matari mega no uririkane ati thirikari ĩno yakorirwo ĩgĩcagũrwo na gĩcunjĩ kia 47 harĩ 100 ni andu akuma gĩtarũ gĩa gatagati no gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagati kana kĩrĩma kugĩte na ngarari na nĩ gũkoretwo na ngucanio cia atongoria no irathiĩ na mbere no ndũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ atongoria aya maraikanĩria mĩario kĩng'ang'ainĩ magakorwo makiuga ithuĩ tũranyitwo mbaru ithuĩ tũrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ na oho nĩ kũrĩ na arĩa marauga atĩ nĩ maragagio nĩ thirikari na nĩ kũrĩ arĩa angĩ marauga atĩ kana kwĩna atongoria marakorwo makiagira mũndũ gwĩtwo munini wa president gĩtĩo na reke tũkorwo tũkĩigua mĩaho ĩno ĩrĩ ya atongoria aya marauga thirikari nĩ ramagagia na angĩ marauga munini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ aragagio. Ithuĩ tũkwenda kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa twerĩire mũingĩ ũrĩa watũthurire tũtige maendeleo marĩa twathire gũcaria thirikari-inĩ nĩmo twainũkĩria andũ aitũ gũkũ Ndaragwa gwitũ Gĩkũyũ. Ũmũthĩ mũngĩrora harĩa mbere tuoka tũrĩ aingĩ mũno tukionania ũrũmwe wa Mount Kenya region tukionania atĩ ithuĩ tũtirĩ divided tukionania atĩ twĩ kĩndũ kĩu kĩmwe. Rigathĩ Gachagua haulizi watu washikane ajisaidie wewe mwenyewe. Anatuambia tushikane ili tuangalie mambo ya mlima, tuangalie watu wa biashara, tuangalie mambo ya maji, tuangalie mambo ya barabara ambazo hajaisha, tuangalie mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya maziwa, makadame na kila kitu chote ambayo mlima inatengeneza. Mimi naambia viongozi sikiseni ground, wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu kweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Kuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Negucanio ithiete na mbere ginya mwaho gũkagĩa na mwaho wa kĩrĩma mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ na arĩa makoragwo kuona mwena wa Mount Kenya East kana kũrĩa Embu Tharaka Nithi na kũrĩa Meru atongoria amwe nĩ meyumĩrĩtie na makauga matiratambũra mũndũ ũngĩ moe mũtongoria wao nĩ Kithure Kindiki ũrĩa nĩwe minister wa ũgitĩri na makauga atĩ nĩ makinyĩte handũ makenda wĩyathi maraigua no mahote gũkorwo makĩrũgamia handũ ha gũkorwo magĩkuruhanio na kĩrĩma ũrĩa makoragwo makĩkuruhanio na mwena gwa kĩrĩma mwena wa West. Reke tukorwo tukĩigua ũrĩa atongoria aya marauga ũhoro ũkonainie na gũkorwo makĩyatha. We have come of age and wish to henceforth canvass development matters affecting our people as a distinct entity. Through cooperation and constant dialogue, we are confident that Mount Kenya East will progressively secure a stronger recognition in the national agenda. No tũtikathi kũbũraga deputy president na gũtirĩ ũndũ tũrekana nĩguo ng'ang'anire. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atigane na Rigiji. No kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo na ũndũ ũhanikĩte ũndũ wa kĩeha tondũ arutwo 21 nĩ marakorirwo magĩkua kũrĩa mwena wa Endarasha kũrũmĩrĩra mwaki kana mũtino wa mwaki ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhutia nyũmba ĩmwe ya toro na ũthuthuria wa mĩrĩ no ũrathiĩ na mbere no gũgatuĩka atĩ aciari amwe nĩ megũkorwo magĩeterera kahinda nĩgetha makorwo makĩmenya ciana ciao tondũ kwĩ arĩa mahĩire ũndũ matangĩkũrĩkana no reke tũkorwo tũkĩigua ũrĩa thirikari ĩrauga na nginya ruo rwa aciari rũrĩa rũkoretwo
makoretwo menaruo kiumia giki. Government will stand with them in all processes that starts from now going forward, so that our children who have passed on, when the time comes to rest them, we shall give them a dignified resting. Kulingana venye walituelezea ni kweli, wanasema mahesabu yenye wanasema ni kama ilihesabika, lakini sasa siko sure, bado sija. Na tugithie na mbere ni ati o kiumia giki ni gukoretwo na ngucanio kuria kiharo-ini kia ndege, na ngucanio ino irauma thutha wa aruti a wira ruhonge-ini rwa ukui wa ndege kuiga miaro thi na kuga ati o miro thi o makiuga matigukorwo makiruta wira makikararania na makiregana na murugamo wa thirikari wa ati kambuni kuma kuria India Adani niyo gukorwo ikirugamirira kiharo giki na iharo ingi. Reke tukorwo tukigua uria maraugaga na nginya athi aria magakorirwo magitirio thabari yao ni mugomo uyu uria maraugaga na maraiguaga. Having a connecting flight to Entebbe, and then now I was to go for a conference, so it means everything has been disrupted. Nimetoka Mbara, Nakuru, lakini sasa nilikuwa nimebukia ndege yangu hapa ndio niende Germany. Ninatarajia tu itakuja. It is inconveniencing a lot of people kwa kweli sana. Kuna watu ambao kuna mikutano, wengine wako na sherehe zao wanaenda. Binafsi ningeomba tu serikali ifanye venye inaweza kufanya, because nyasi unampewa faloli wa kijana. Na tukiaria uhoro wa ndege tuthie o kuria bũrũri wa Amerika kuria mundu gwitwo Donald Trump uria wari president marakorirwo making'ethanira na uria uretwo Kamala Harris mung'ethaniri wa kigithurano-ini kiria gakorwo gigiuka thutha wa mieri eri uguo, na marakorirwo magitimurana kana magitindikana ndereti-ini. No gugakorwo na aria marauga ati mundu gwitwo Trump ni arakorirwo akihotwo ni mundu gwitwo Kamala, no eri aya ni magakorwo making'ethanira irebe-ini githurano-ini kiria gigakorwo kana gigatabanio mweri-ini wa 11 koguo ni magakorwo magicemania na aikari a kuria Amerika makorwo magikia kura. Reke tukorwo tukigua uria area ya maratindikanaga. Whatever she wants to be is okay with me. But those were your words, so I'm asking. I don't know. I mean, all I can say is I read where she was not black, that she put out, and I'll say that. And then I read that she was black, and that's okay. Either one was okay with me. That's up to her. That's up to her. Vice President Harris, your thoughts on this? I think it's, I mean, honestly, I think it's a tragedy that we have someone who wants to be president who has consistently, over the course of his career, attempted to use race to divide the American people. You know, I do believe that the vast majority of us know that we have so much more in common than what separates us, and we don't want this kind of approach that is just constantly trying to divide us. Kuma Amerika tugacoka guku gitaro-ini gia gatagati tukirora thande iria koretwo githanduka muno thiini wa kiumia giki tuguthie kuria Murang'a ngucanio ya arimi akahwa. Reke tukorwo tukigua uria maraugaga. Tokarere ndoka kuremera indo ciakwa ngareherwo thigari na tia ngasi mahura nayo ni ndemero wa mbui wa Mwangi na ndimutumia mukoro wena mbuĩ cia kĩongo wena mbuĩ cia kĩongo ndaigua mahiga magurite ni ndakoma thi niguo ndatithikirwo ri andu haria. Ngucanio cia arimi a kahua tondu makiuga o matiraigua maiganarite. Ngirora uria murakoretwo mugikana muratwira kuria nenda-ini na mundu retwo Isaiah Karuga agatura ekuria Nyandarua ni aratwirorera, Lebeta agatura ekuria Mukuru-ini, mundu gwitwo Twist Gororo agatura ekuria Mwea, nake mundu gwitwo Ruben Mutochi agatwira ni aratwirorera na akauga tuthie uguo tuthiete, nake mundu gwitwo Gishinga Muita ekuria Mukuru-ini onake akauga twi hamwe nake. Uririkane ati gukorwo tukiuma tukorwo tugithie turore kuria andu mari kuria na Simon Kibe no twarikia kuma hau twina mundu gwitwo Wash wa Babas mena Joy wa Macharia kuria mwena wa Mugithi. Mundu ria twinake guku urataura na njira ya ciiko ni Liz Wangari, ni njitagwo Martin Munene na turaterefo wega ni Regina Mwaura na bica ici irahurwo ni mundu witagwo Denzel. Ugie na utuko mwega na uririkane mundu muthaka, mundu mwega, mundu mwagiriru, mundu wa bata akoragwo ahwana tawe. Ugie na utuko mwega.